Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru igongona-inĩ rĩa andũ akũrũ nĩkuo gavana wa Naikuru Susan Kihika erekeire andĩki a mohoro na kuonania kũrarakwo gwake nĩo kũmũrĩka na gũtambia riboti cia mĩrutĩre wĩra ya thirikari ya Naikuru. Ndiũĩ nĩkĩ media ici iranjũria thikũ ici. O hĩndĩ muokĩra nĩ mũhingũraga redio mũkaigua makĩnjambia. Maranjũria kĩ? Mwamathikĩrĩria rĩ mũkamenya no mĩcene ĩrĩa yao ya kawaida. Matimenyaga nĩkĩ mareka. Njerega kũigua makiuga atĩ anga gwĩ ciana tũhingĩire gũkũ thibitarĩ ya PGH. Nĩ mũraiguire ndeto icio? Ciana icio nĩ ciana ciekagwo surgery camp ya ciana gũthĩnja arĩa mena mathĩna twana. Aya na mĩcene yao rĩ magatengera kuga atĩ tũhingĩire ciana. Mĩario yake kayũkĩte thikũ nini thutha wake na maabitha thirikari yake kũhatĩkwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge-inĩ ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ yake. Mũthenya ũngĩ ngũthiĩ mwena wa Naivasha ngakora ngerwo he mwanake ũkuĩte wa bodaboda. Ndiũĩ kana nacio icio nĩ mũraciguire. Mwanake ũcio akuĩte na mbirũ ya hakuhĩ 700,000. Ngĩmera hei mbirũ ĩyo ĩ thiĩ ngerie gwĩka atĩa kũmenya ũrĩa tũgũteithĩrĩria. Kaira ndĩhĩte nĩ mathire kũrĩ andũ aya na mabanga mathiko. Ngamera atĩrĩrĩ ona akorwo no we rĩ ndũrĩ na 7,000 ũigĩte hau 700,000 ũigĩte hau nyũmba. Hei thikũ 2-3 ĩ ngerie gwĩka atĩa gwetha. Haya mabangire mathiko mathiĩ kwa media kũnjambia na meka harambĩ no nayo ndĩnakinyia. Gĩikaro-inĩ o gĩkĩ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩoerera na kũruta mũkana wa gũtharĩkĩra macini cia andĩki a mohoro kĩng'ang'a-inĩ. Watu ya magazeti hiyo vitu ambaye mlikuwa tena unajua mimi saa zingine hata nasikia vibaya sana na hiyo watu tene rĩrĩa ndarĩ urume nyamu ici ciothe tungekuwa tunavunja mothe kenda 10. Gavana Kihika nĩ athingatĩte mũingĩ wa Naikuru kũmũnyita mbaru akĩmatha itĩna rĩa kerĩ na gũteanĩria riboti na ciũria nditũ iria ikoretwo igĩtũngio thirikari yake nĩ honge ngũrani iria nĩ hamwe na nyũmba cia mohoro. Na nĩ ngũruta wega mũno ĩno ĩrĩ tigarĩte ona ngũruta gũkĩra ũrĩa ndutĩte no niĩ ngwenda mũnyitĩrĩre mũnjokie rĩa kerĩ nĩgetha hote gũkĩrĩkia mawĩra marĩa twĩ namo. Hau nĩ mũkũnyitĩrĩra na ningĩ nĩ kairĩtu kanyu ona media ndĩarĩ mwena wakwa nĩ gũtũhũra matũhũraga. Ũguo mũthio na mbere na mĩcene yanyu na fitina na fujo na niĩ thiĩ na mbere kũrutĩra andũ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.